Gũkũ njera-inĩ ya atumia ya Embu nĩkuo gũkoretwo arĩ mũciĩ kwa Agnes Ndegi kwa ihinda rĩa mĩaka 25. Ndegi ohirwo mwaka-inĩ wa 2000 arĩ na ũkũrũ wa mĩaka 31. Muthia ihinda rĩake kugĩra ũhoro mũtũrĩre wa njera rĩrakinya, ĩndĩ wĩyathi ũrĩa ũrĩ moko-inĩ make ũrokire na ngarama ya kũregwo nĩ andũ a nyũmba yake. Agnes Ndegi ohirwo mwaka wa 2000 nũndũ wa mahĩtia ma kũraga mũndũ na rĩngĩ akiri ciake timbega wega biũ. Koguo rĩu rĩrĩa akinyirie vandu va kũthiĩ kwao mũciĩ, family yao ndia ikimurega. Hĩndĩ ĩrĩa ohirwe nĩ arĩ difficult tondũ ndendaga kwaria na andũ, atindaga akomete, no kũvitukĩra programs mũno cia spiritual counseling, ngikorwa ndai na kavinda ga kwaria nake na kinya agituĩka wa gwĩtĩkĩra, kinya agituĩka wa kuvoya msamaha, na kinya thirikari yaroria ikiona nĩ aregua he sorry, na nikio riu thirikari iratuĩkire ya gũtonyerera niguo Ndegi atuĩke wa kwinuka kwao. Kũringana na Naomi Ndwiga, abitha njera-inĩ ĩno, Ndegi aingĩrire njera-inĩ ĩno arĩ na thĩna wa kĩmeciria, akiuga gĩkĩ nĩkĩo gĩtũmi kĩnene kĩa andũ a nyũmba yake kũmũrega. Andũ ao matiramwenda nĩ ũndũ wa gũkorwo nĩ mũrwaru na she disturbs. No tike kwenda, she is sick. She's a sick woman. Nao matirona take mũrwaru, rimwe marona ta gwĩtua. Rĩngĩ nĩ maregwa kinya bitterness tondũ gĩko kĩrĩa kĩte nĩ koraganĩte. Ndegi nĩ atarĩirie ũrĩa mũtũrĩre wake ũcenjetie, akiuga nĩ aharĩirie gũcokereria mũciĩ na gũikarania na andũ a family yake, akiuga ndangĩcokera mahĩtia marĩa matũmire akohwo. Novire mwaka wa 2000 na nĩngenete nĩ madam kũmenyera mĩaka yonthe. Noveto miaka 25 kuma novo. Na nĩmbĩrĩte Ngai nĩ wega nĩ ũndũ wa madam kũmavutia magatuĩka makũmenyerera. Rĩu ndathi mũciĩ wa Thagana kenda ngĩrwo nĩ mũthuri wakwa kũu. Kũringana na maabitha njera-inĩ ĩno, Ndegi akoretwo akĩrigitwo na nĩ mũndũ ũkoretwo akĩruta mawĩra ngũrani makĩhinyĩrĩria bata wa Akenya kũiyũkia andũ arĩa marekererio kuma njera. Akĩvecagwa ndawa na akĩroragua, Ndegi no ekare wega mũno tondũ kinya wĩra nĩ arutaga gũkũ. Nĩ arutaga wĩra wa kũvata, tarĩu ena kocio ya gũtuma atuĩkire wa kwaria, sionire ni somebody who can understand. Kwa ihinda rĩrĩ acarĩirio wĩikaro mũciĩ-inĩ ũmwe wa andũ akũrũ o gũkũ kaunti-inĩ ĩno ya Embu, rĩrĩ maabitha njera-inĩ ĩno marageria kũmũiguithania na andũ a family yake nĩguo mahote kũmũiyũkia na kũmũcokia mũciĩ. No mavinda mama andũ ake matimwocete, arathiĩ mũciĩ wa Theondari St Mary's kũrĩa Sagana, nĩguo atuĩka wa kũthiĩ kũu tũkathiĩ na mbere na kwaria na family yake, tukĩmonagia bata wa gwĩtĩkĩra Ndegi tondũ nĩ mwana wao, na rĩrĩa magatuĩka kũmwĩtĩkĩra nĩ magathiĩ kũu St Mary's na magatuĩka kũmwoca. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Ngina wa Wadĩro.